Nĩ gĩtĩo kĩnene we mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV gũkorwo twĩthurĩire, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona nĩwe gũkorwo ũrĩ cambĩki wa ceceni ya Kameme TV. Nĩ tuoka na mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhungurania nawe matũũra-inĩ matiganĩte tũkĩmenya ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kana ga kiumia tarĩki nĩ 10 mweri-inĩ wa Mũthatũ. Tũgakĩhoka hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere Girls kũrega gũthaka mũthako wao wa ngerekano wa Echoes of War ũrĩa ũrehete ũrugarĩ, thirikari ĩkĩgeria kũũrũgamia ndũkonanio macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nakuru. The government did not stop Butere Girls from performing. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũregana na ndeto atĩ nĩyo ĩgiririe arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere gũthaka mũthako wa Echoes of War macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Melvin Jones. All deputy governors must look for a working relationship with their governors. Na kanjũ ya anini ya magavana kwendekithia mehokerwo kũramata gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa bajeti ya kaunti, makiuga kwa ihinda rĩrĩ kaunti 24 kũrĩ na ngucanio gatagatĩ kao na magavana. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ, arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere Girls nĩ maregire kuonania mũthako wao wa Echoes of War ũrĩa ũrehete ũrugarĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩkĩgeria kũũrũgamia ndũkonanio macindano-inĩ marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nakuru, na handũ-inĩ ha ũguo maina rwĩmbo rwa bũrũri. Airĩtu aya maugĩte maregire gũthaka ithako rĩu thutha wa kwagagio nĩ maabithaa a ũgitĩri kũrĩa maingĩririo kũrĩa mekwagĩrĩire kuonanĩria rungu rwa ũgitĩri mũnene, na maimwo mweke wa kwĩhumba matonyo ma gũthaka namo na mathaga mangĩ marĩa marahũthĩra mũthako-inĩ ũcio. Thutha wa thigithigi ĩrĩa ĩgũmĩire kuonanio kwa mũthako wa ngerekano wa Echoes of War ũrĩa ũthakĩtwo nĩ thukuru wa airĩtu wa Butere Girls kuma kaunti-inĩ ya Kakamega, mũthia mũthia airĩtu aya nĩ maregire kuonania mũthako wao magĩteta kwagagio nĩ maabithaa a borithi. Play as the best in front of an audience. Even if it means not official. Even if it means how can you be out of the festival? Arutwo aya maingĩrire nyũmba-inĩ ĩrĩa mekwagĩrĩire kuonanĩria mũthako ũyũ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabithaa a borithi, na arutwo arĩa angĩ hamwe na mũingĩ magirio kũingĩra kwĩrorera, na nĩguo macokire kũimwo mweke wa gwĩkĩra matonyo ma gũthaka namo, ũndũ ũmwe na magemio na mathaga ma gũthakaria ithako rĩao, mũgarũ na ũrĩa mathukuru mangĩ makoretwo makĩrũmbũiyo. Tulikuwa tunashangaa, how are we going to perform without anything? We have not seen our director, we have not practiced because we need him for our rehearsal. How are we supposed to rehearse when we know tear gas was in the air? How do you want us to do that? Diffusion. Tear gas was in the air. Everywhere. How do you want us to rehearse? We were denied the chance to rehearse because everyone else went to sleep. While everyone else was rehearsing, we were chased home. We were told to go home. You don't know how far we've come for us to be here. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩire mĩhang'o thukuru-inĩ wa Melvis Jones kũrĩa mathako maya marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nakuru ĩrũgame kwa ihinda, gũkũ arutwo na mũingĩ makiumagaria bathi ya Butere Girls makĩinaga nyĩmbo cia ũcamba na kũmenereria thirikari. Thutha wa kũrekererio kuma ceceni-inĩ ya Eldama Ravine kũrĩa ekũhingĩrĩtwo, Cleophas Marara ũrĩa nĩwe mwandĩki wa ithako rĩrĩ nĩ atũgĩririe ũcamba wa arutwo acio magĩtetera kĩhoto kĩao ta arutwo arĩa angĩ. And I want to take this opportunity to celebrate the heroines of Butere Girls today. It will be inscribed in history that you are there when the history of this country was being written. And I want to take this opportunity to celebrate you and tell you that as a nation, You are loved. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba. We are showing the world what kind of a dictator we have. Someone who would violate press freedom, prevent the media from covering a national event, someone who would tear gas children who have just come to, express their talent. And this is not the first time he's doing it. It hasn't just happened to Butere girls here in Nakuru. It happened to the children of Langata. We cannot afford to remain passive when these extreme violations are happening to our children. Kenya must choose between tyranny and liberty. Finally, we stand firm in belief that the measure of our democracy lies on how we protect our children, our young people, and the productive age of this republic. We must act now to safeguard their rights and ensure that such brutality is never repeated again. Angĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa warĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi, president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ Faith Odhiambo, na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, hamwe na ikundi ingĩ makiuga thirikari nĩ ĩkĩrũkĩte mĩhaka na kwagarara ihoto cia ciana na rĩu bũrũri werekeire kũingĩra rungu rwa koigi ũteragwo. O kahinda-inĩ o kau rũhonge rwa borithi nĩ rũkũmithĩtie gĩko kĩa mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ kũrĩa maabitha a borithi maratharĩkĩire andĩki a mohoro arĩa mararũmanagĩrĩra na Marara, rĩu rũkiuga gĩko gĩkĩ nĩ kĩrathuthurio na maabitha arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Jiulize kama Mkenya, inawezekanaje kwamba mwanaharakati wa siasa ndio sasa ni mwalimu mkuu mwenye anaandikia wanafunzi mambo ambayo yanasema na anatumia wanafunzi kusema mambo ya kisiasa. Jamii, mpaka imefika wakati ambapo mtu mwenye kabisa tunajua ako mrengo fulani ya kisiasa, yeye ndio mwalimu mkuu ya mambo ya kuendeleza siasa kupitia wanafunzi. Ningeomba kwa heshima ya kwamba tutofautishe mambo yetu ya siasa na mambo ya mambo ya shule. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Tũrĩ o ciĩgiĩ Butere Girls Ministry ya gĩthomo yugĩte ndĩnanyita itemi o rĩothe harĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩgiĩ mũthako wa ngerekano ũrĩa ũgũtanyĩtwo gũkinyanĩrio nĩ arutwo kuma thukuru wa airĩtu wa Butere hĩndĩ ya mambura ma 63 ma mĩthako ya ngerekano ya thukuru cia secondary marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nakuru. Maya mokĩte rĩrĩ mwandĩki wa mũthako ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Echoes of War Cleophas Malala eteteire akiuga mũthako ũyũ ũramũrĩka maũndũ ngũrani marĩa magũmĩire a Kenya, akiuga gũtiuma gĩtũmi o gĩothe gĩa kũima arutwo aya mweke wa kwĩitũrũra ithenya-inĩ rĩa makiri ma a Kenya. Ũmũthĩ ũgũtanyĩtwo gũkorwo arĩ mũthĩ wa mwanya kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Butere. Ũngiuma mũthenya wa njata gũcangarara hĩndĩ ya mambura ma 63 ma mĩthako ya ngerekano ya thukuru cia secondary ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nakuru. Arutwo aya megũtanyĩtwo gũkinyanĩria mũthako ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Echoes of War, ũrĩa nĩ gĩcicio kĩa maũndũ marĩa mahanĩkire mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Umeaktiwa na shule ya msingi ya Butere Girls, umefuzu kutoka sub county, ilikuwa nambari 1, county ikawa nambari 1, na katika regionals wale adjudicators waliipatia max 90 na hawakuwa na tashwishi yote na mchezo huu. Kĩo kĩnene kĩa arutwo aya na meharĩria ma ihinda iraya ona kũhanũrwo ũguo matuĩkire tũhũ mũtheri kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie mũthako ũyũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũrĩa warĩ seneta wa Kakamega Cleophas Malala, ũrĩa ũtarĩirie atĩ gũtiuma gĩtũmi kĩiganu thirikari gũthagathagia arutwo aya. Huu unaangazia maswala ya vijana ambao wanaitwa almaarufu Gen Zs, kwamba wanaelekeza good governance free of corruption. Wanasema kwamba hawataki mambo ya ufisadi Kenya hii. Kama watu wako hawezi kuambia, basi wanafunzi wa Butere walikuwa wamekuja leo kukuambia they want a country that has got good governance and that is free from corruption. Ona kũhanũra ũguo, thirikari yugĩte ndĩnanyita itemi o rĩothe gĩthagathago-inĩ gĩkĩ. Minista wa gĩthomo Julius Ogamba akiuga arutwo aya mauma na mweke ĩndĩ macagũra kwaga gũkinyanĩria mũthako ũyũ. The government did not stop Butere girls from performing. You are very, very aware that the students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. Mr. Malala is not a teacher in Butere, he's not a director in Butere, he's not a director of that play. So the students, of their own volition, decided not to participate. Ministry ya gĩthomo oho ĩkĩmenereria gĩthagathago gĩkĩ na kũruta mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru igũrũ rĩgiĩ gwĩtĩkĩria andũ kuma na nja mathukuru-inĩ gũkorwo makĩnyita itemi mĩthako-inĩ ta ĩno. Thirikari ĩkiuga ndĩgwĩtĩkĩria ũteti kũingĩrio mathukuru-inĩ, mũrũgamo o ta ũyũ ũkĩheanwo nĩ kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC. Father, let us call you Father. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mũthako ũyũ gwĩkĩrĩrwo nganja, gũkĩrĩkana mũbango ũrarĩ kũweheria kaimana thĩinĩ wa mĩthako ya ngerekano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ona kũhanũra ũguo, igoti nene rĩa Nyamira mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ kũhĩtũkĩra mũcirithania Winfrida Okwani rĩkĩhĩtũkia mũthako ũyũ gũthiĩ na mbere. Koti ilipeana order na tumekuja nayo jana. Jana vile tumefika kule, wamekataza watoto kufanya rehearsal yoyote. Wamefungiwa kwa chumba kimoja na wakaambiwa wasitoke pale, chakula wanaletewa pale na wasijaribu hata kupitia mistari ya play hiyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Twĩtĩkĩrie mwĩroreri twambe tũgĩikirie oro hanini, ndũgagĩbacie mĩtambo ĩyo, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery, powering your prosperity and happier life, empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready.